Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa watho na kĩhoto tũramũrĩka watho wa ũgai mũno tũkĩrongoreria ũgai wa mĩgũnda na ũrĩa ũkoragwo ũgĩtuthũra gĩthagathago mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Margaret Gathigia nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 87 kuma itũra rĩa Karandi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West na nĩ ũmwe wa arĩa moĩ ruo rwa ngucanio ya mũgũnda nĩ kuga atĩa. Nĩ ndarĩ na anake akwa atatũ na airĩtu ana. Mũthuri agĩkua agĩtiga mũgũnda. Mũgũnda ũcio ngĩũgayania maita mana, ngĩgaĩra ihĩĩ ithatũ na ngĩgaĩra mwanake wakwa ũcio wĩtagwo Ephraim Mwangi. Nĩ abatarire mũgũnda wakwa na akĩbatara kĩrĩa gĩothe gĩtagwo gĩakwa. Agĩthĩnia gũthĩnia gũthĩnia kũhũrithania na ciana iria ingĩ. Ngĩona we wenda ũguo harĩa ũkagũa nĩho ngagũa. Ngĩmwĩtĩkĩria namba yakwa na yake akĩendia. Ndirĩ ciringi ona ĩmwe ndamwĩtirie. Cũcũ ũyũ aratũtarĩria makoretwo makĩgucanĩria mũgũnda na mũriũ wake ũrĩa ũkoretwo akĩmwagagia ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩ amũgaĩire mũgũnda. Ngĩona thĩna ũrĩa arahete Gĩkũyũ rĩ, tiguo ngũrehe kũndũ gũkũ kũmũnyararithia, ngũikara ndĩmũhithĩrĩire. Nĩ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kũhinyĩrĩria kũhinyĩrĩria, niĩ ndĩ mũndũ ũrĩmaga, ndĩ mũndũ ũrĩithagia, na mbũri ciakwa nĩwe wendagia agĩcomithia ciana ciake. Kĩrĩa ndarĩma gĩothe kana ndaheo nĩ mũirĩtu nĩwe ũrĩaga. Ngucanio ĩno yothe yumanĩte na mũgũnda wa ĩka ĩmwe ũrĩa atigarĩtie na nĩguo mũriũ wake akoretwo agĩkinyĩra. Ũndũ wa kĩeha ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ athamĩte gwake agĩtigĩra kũgerwo ngero nĩ mwanake ũyũ wake. Ndĩrahotwo nĩ ndwari ya kũnyua ndawa cia karandi. Ndagĩtarĩ wa karandi augire thiĩ mbica. Ndathiĩ mbica ndagĩtarĩ wa mbica oigire ndigote riũa na ndikahĩe nĩ mwaki na akĩmenya. Akĩmenya ũguo nake ũguo ndĩ mũrwaru ndetanĩire mbũri bara ngĩta mũndũ ngĩmwĩra oya mbũri ici ũhe ciringi 5,000 ũthiĩ thibitarĩ. Mũgũri wa mbũri akĩnjũria ngũhe 8,000 cũcũ? Ĩĩ nĩ tondũ nĩ kũrwara ndĩ mũrwaru. Ngĩneana mbũri, oka ndanjũririe mbũri ikũ na ndanjũragia ũnyuaga ndawa ĩrĩkũ. Mathĩna maya macũngĩrĩirie cũcũ ũyũ kũingĩrwo nĩ meciria ma kwĩruta muoyo na gwetha kũndũ kũngĩ gwa gũikara kumana na marĩa atũngĩtio nĩ mwana wake agĩkinyĩra igai rĩa mũgũnda. Mũke kũnjĩra nĩ egũthiĩ ndigwo ndĩ mũtumia wa mũriũ wakwa, na mũriũ wakwa akamenya ũguo, nake hwaĩ-inĩ oka nĩ ekwenda nake kũnyongerera ndeto ingĩ na ndĩ mũrwaru. Ingĩenda ateithĩke ũrĩa arenda tondũ in fact onakorwo no akue nĩ kĩrumi angĩtiga, no korwo no ateithio ihinda rĩake ta rĩu ũguo areyaria no ahote kuonania ũrĩa agũikara. Kũringana na wakiri Kamau Maingĩ, igai nĩ kĩndũ gĩa bata harĩ bamĩrĩ o yothe na andũ matangĩhũga gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩcũngĩrĩria andũ amwe gũte mĩoyo yao. Ũhoro wĩgiĩ ũgai nũngari nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa watho, na watho nĩ ugĩte atĩ kana ũngĩthoma watho wega, mũndũ kana either mũirĩtu kana mwanake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgaya kuma kũrĩ aciari ake gũtakũmakania either nĩ mũhiku kana ti mũhiku, kana nĩ ahikanĩtie kana ndahikanĩtie, kana ena indo kana we ndarĩ. Ona gũtuĩka ũhoro wa igai nĩ ũndũ ũrĩ watho-inĩ na mĩtaratara ĩkaheanwo ũrĩa maũndũ ta maya magĩrĩirwo nĩ gũtwarithio na mbere, wakiri nĩ aratũtarĩria ũiguano wa bamĩrĩ nĩguo ũrigagĩrĩria gĩko ta gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩtũngio cũcũ Margaret Gathigia kĩhanĩke. Kũngĩkinya nĩ watho ũcio kana nĩ hĩndĩ andũ maragayana indo, nĩ wega andũ mangĩamba kwaria mũciĩ mbere ya gũthiĩ igoti-inĩ mateng'erete, tondũ igoti-inĩ nĩ rĩikaraga mũno. No andũ mangĩikara thĩ, maikare thĩ me ta bamĩrĩ, maremwo nĩ gũikara ta bamĩrĩ mete extended family, mangĩremwo nĩ gwĩta extended family mete cibũ na athuri, magerie kũmaiguithania. Okorwo nĩ hatigwo tũburoti twĩrĩ, kamenyeke ga kũgayanwo ũyũ na ũyũ moe tũrumu twĩrĩ, ũyũ na ũyũ moe tũtatũ. Macira maingĩ ma ũgai na mũno makĩria wa mĩgũnda makoragwo makomete magoti-inĩ na wakiri nĩ aratũtarĩria njĩra no ĩmwe tu ya gũtuithania maũndũ ta maya. Nĩ akoragwo arĩ wega tondũ nũngari niĩ tani gũkũ gwakwa wabici ndĩna macira ma 1976. 1976 nĩ mĩaka mĩingĩ mbere ya nginya hĩndĩ ĩrĩa ndaciarĩtwo na no marathiĩ na mbere. No ndĩna macira mangĩ ma last year, andũ mokire haha makĩnjĩra twĩna mburoti igĩrĩ tũrĩ ikũmi, ũyũ na ũyũ moe rumu ithatũ, ũyũ na ũyũ moe rumu inya na nĩ tũrĩkĩtie. Na tondũ ndĩgayagwo ĩrĩ muoyo, wakiri nĩ aratũtarĩria kĩwatho harĩ ũrĩa andũ mangĩthema na ngucanio ta ici. Igoti hĩndĩ ĩrĩa andũ maragayana rĩgeragia mũno korwo andũ no maiguithanie na metĩkanĩrĩrie. Kũrĩ gũthiĩ kũma impose na rĩgakwĩra atĩ we no nginya woe gĩkĩ, we no nginya ũtige gĩkĩ, we no nginya ũrekere ũyũ. Wa bata kũrĩ watho na gũtarĩ nĩ ciana gwĩbundithia kwagaga gũthiũrũrũkia aciari o marĩ muoyo kumana na ũtonga ũrĩa marĩ naguo, ona ningĩ gwĩtĩkĩra gũtĩa uge wao ndeto-inĩ ĩgiĩ ũtonga wao.